Mwemwega mwiroreri hamaritu wa jitago Dr. Rose John. Dr. Rose John ni mutaramu wa mirire mega na maita maingi ni gutaraga uri ukuria wega tondu jugaga mirimu yukaga ni kiria we uriaga. Wina cancer, wina murimu wa sukari, wina murimu wa ngoro, wina murimu wa ini, wina murimu wa ngothi, icio ciothe cirehetwo ni irio iria uriaga o muthenya. Kugo we wikiri uriaga. Kugo ni uraturwo ni arthritis, wina asthma, wina allergy, wina sinuses, wina autoimmune diseases. Icio ciothe ni mirimu irehagwo ni mirire, murimu wa sukari ni mirire. So maundu maingi maria turaigua thiini wa miri itu, kunoga, kurio ni mutwe, kuigua kuira ngoro, gutebea, kurungurirwo, kioro kiumu, kugia na hernia, kugia na indo ciitagwo hemorrhoids kana piles. Na maundu macio ni marehaga nginya mundu kwaga kuoha nda, na arume makaga hinya wa kuruta wira ucio. Ni tondu thakame ni nditu ta ucuru, na mwiri ni congested. Na mwiri wi congested ni uthukagia indo ciitagwo hormones, ikarehe kindu giitagwo hormone imbalance. Nundu wa giko mutheba wa irio kuingiha thiini wa system tondu tutirare irio turaria mutheba wa irio food like na githuku niguo tugaga kugo kwendaga gukuonia umuthi ni kii njikaga mathaa ma hwaini mathaa ma hwaini ni ndaga nyamu ici ciitagwo nuts na nuts ici ri ndina kindu giitagwo Brazilian nuts. Brazilian nuts ikoragwo inene uguo andu aingi matimiui niweyo na ni ndute ngothi iyo ni unukite ni ikoragwo na ngothi ta njugu karanga ungimirora wega ikoragwo na ngothi ta njugu karanga. Then twina kindu giitagwo walnut na ni iteithagiria muno brain ino ni iteithagiria muno na hormones so it's very high in selenium ina selenium nyingi muno. Twina almonds nuts andu aingi nimoyohoro wa almonds. Twina raisins ndina kindu giitagwo pistachios nuts ndiciona hau niguciona alafu ndina cashew nuts alafu ndina seeds igiri njikirite haha ni mbegu cia makomboki kana sunflower seeds ndiga ni uraciona mwiroreri na ndina mbegu cia marenge nicio njikirite hau pumpkin and sunflower seeds riu ici ri guciikira haha njoke ndicirinde ndina maaĩ mahehu uguo guciikira hau ndicikire maaĩ mahehu ndicirinde nigetha ruciini cikorwo ciororete ndicikire thiini wa curu uria uronie ngithia mwithi kana twitaga smoothie na githungu so icio nikundeithiria na protein nikundeithiriria na kindu giitagwo amino acids thiini wa mwiri wakwa arafu ndina indo cikuhe omega omega 3 omega 6 omega 9 complex so ndina flax seeds haha ni tubegu tunini twitagwo flax seeds na chia seeds riu ici nacio no ngurinda chia seeds ni urona ciĩ hau thĩ icio nĩcio chia seed riu ngurinda hamwe ĩkĩra maĩ haha ninde nginya rũciũ rũciinĩ koguo ngĩthĩa igũkorwo injega biũ igũkorwo na werinda na maĩ ici nĩ kũimba cimbaga cikoragwo ciaku kũihũra kĩrĩa indo ici ndikũrĩa mũthenya ũmwe na ngwĩciria na smoothie no ngũthondeka ngũnyua waku wiki ĩno yothe koguo thondekaga ũguo nĩgetha ngagĩa na time ya kũruta mawĩra mangĩ ngacoka hwainĩ nĩ mũronete ndĩna kĩndũ kĩa brown smoothie ya brown ũngĩthiĩ video-inĩ ciakwa nĩ ũkuona smoothie ya brown na ndĩrakwĩra njĩkĩraga dark chocolate rĩu dark chocolate nĩ thire supermarket na ndaga 100% dark chocolate kakao kakao niwe ĩno tũroraga ũroraga haha wathiĩ supermarket ũkarora haha ĩno nĩ 85% kakao but twendaga 100% kakao kana 90% kakao no ũmũthĩ gũtiuma na ndingĩagire kũgũra nĩ ũndũ wa ũguo tondũ ĩno nĩ ĩrahe kĩndũ gĩtagwo magnesium na nĩ antioxidant ĩna kĩndũ gĩtagwo polyphenols nĩ chemical compound ĩrĩa ĩrateithĩrĩria mwĩrĩ so ĩkoragwo ĩhana ũguo nayo ĩno rĩ ndĩmĩrutaga kapici ũguo wona ũguo ngacoka ngekĩra gĩkombe kĩayo ndaigaku gĩkombe kĩao ngĩgĩtaha so ngekĩra ũguo ngarinda na maĩ nĩgetha macini ĩkagĩa na raithi gwĩka atĩ akorwo ndũrĩ na macini ũrutaga kapici kamwe ũkarĩa nĩ gateithagĩrĩria hakiri kwaga kũnoga nĩ njega mũno mũndũ ũnyitagwo nĩ muscle cramps kana mwĩtaga na gĩkũyũ kĩmũng'a something like that so icio ngekĩra ũguo nĩ ngathondeka nayo smoothie rũciũ gwĩkĩra maĩ mahiũ haha thĩiniĩ so icio nĩ cia rũciũ rũciinĩ na gũthondeka smoothie koguo haha ndaigua ndĩ mũnogu ngũhũthĩra chamomile nĩ sedative nĩ kuga nĩ ndawa ĩragũteithia kũigua toro kana gũkoma so ngũhũthĩra tũtatũ tondũ nĩ ndĩrenda gũkoma biũ rũciũ nĩ sunday nĩgetha relax tondũ ndĩna show cia inooro cia tv gatagatĩ wa wiki ĩno so ndekĩra ĩyo nĩ mbica yakwa gĩkombe-inĩ kĩu nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Cynthia wandeheire ta birthday gift nĩkĩo ũrona
ina bisha yako hau. So, dekireyo, nigushoka jikire turmeric ni anti-inflammatory, nudo waka cumin. Turmeric ino nikuna kwa nao ofishi na turmeric ya kawaida. So, concentrated 1 teaspoon like this, ni 1,000 mg of curcumin. So, niguikira gashiko kama uguo. Thini wa eo. Joke, niguikira maima hiyo. Lekira maima hiyo nigusho kaji kire kidu itago apple cider vinegar. With the mother, nigetha ehe microbiome, kana friendly bacteria, probiotics. Wikira to kuneko toto tuere. Hadu hagu ikira kidu itago. Okay, ukira wikira ukini wikira nao mea dada uthi toro. So dike kira. Ude kira ogu wole, kushokari ujikira haa mai mahiu. Goroge, nywe, kamuira dhito toro. Kamuira jikite mashumage. Nikio gweda ukuonia. Uo ni wajika na guna maita maigini gede ya shiruta wira. Ni ukuoni dikidu gita uo detox kit. Adato kora kwa nao ni makora wongi onale ya day life. Ge hudhira kidu kiu kire tuo detox kit. Na nikede idhagi ya munu. So, unaweni wagiri uwe fage. After Christmas na unijoni mugu dhukia fio. Muke mugire detox kit alafu tuwabiririe kulia wega. Lirikana mwiri waku duramenya ni Christmas. Wenu wewe ni Christmas. Kwa kwa wadho kia mwiri waku, no go suffer the consequences. Itago Dr. Rose John. Dina YouTube channel. YouTube channel ni Dr. Rose John. YouTube channel ni Dr. Rose John. Kidu kitago Facebook page ni Adams Natural Health Center. Nithigi muno na makore tomagi uka. Na nithigi muno because of positive response. Ngayamura adhime muno. So lirikana, tukuli daishi. Otuko daishi. Tukuli daishi yo. Na tukuli daki dugi tago dark chocolate. Na niyo yeo. Niguro wakabu ni tofauti. Tofauti. No wone, either wa 80% kakao duka agure tuga. Na baishi nisho turarora. 80% kakao. This one is 85% cacao. Dino na 100%. Maitamaki guraga 90. No guraga 100% cacao. Kuona supermarket maturehere 100% cacao. Neduro, but it is more beneficial than this one. Tunishi ni mekiriki some additives inside. Gayamura dhimumuno, utuko mwega.